Mũrata wa Ngai TV. Tukimenyai guitereiria mutirike otheri mumurikire andu njira ya iguru nioyo ya nduriri ciothe mumionokie uiyuro wa mai waiyurire thi nuhu maria nana maonokirio ni nyumba ya Ngai hamwe na nyamu iria Jehova thanĩte cikĩrio thĩinĩ. Tigai gũtuĩka ukĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Igana rimwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka ukĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ ciothe mũmĩonokie. Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka ukĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Ũtheri mũnene watongoririe Musa gĩthiĩ mbara kwa Firaũni. Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Tigai gũtuĩka ukĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Tigai gũtuĩka ukĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Ngai tondu nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũharĩrĩirie kiumia gĩkĩ. Ngai ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ Ngai wakwa,
na wĩtĩkĩre kũnjehereria mĩtego yothe ya ũrĩa mũũru. Wĩtĩkĩre kũnjehereria ũũru wothe na gũthikĩra marima mothe, tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndingĩhota Ngai ũtahotithĩtie, Jehova ndingĩtongoria ũtandongoretie. No ririkana ndĩ mũndũ, Jehova ũtũnganaga na methahia maingĩ, ndĩ mũndũ ũtakinyanĩrĩtie ithimi, no kũgerera kiugo-inĩ gĩaku nganyiha mũno na ngagwathĩkĩra mũno. Ndahoya kwaga kũmenyera wĩra ũyũ waku, ndahoya kwaga kũmenyera Ngai ũrĩa ũnjĩtĩte. Jehova ũhe gũgwĩtigĩra mũno na gũkwambararia mũno. Rũa mbara ciakwa ciothe nĩ tondũ wĩ Ngai. Jehova hotanĩra kũrĩ thũ cia ngoro yakwa, kũrĩ thũ cia meciria makwa, na kũrĩ thũ cia mwĩrĩ ũyũ wakwa. Kwĩrirĩria gwakwa nĩ ngatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, nĩkĩo ndahoya gũtherio na kwamũrwo na thakame ya Gatũrũme. Jehova Ngai nĩ ndakwambararia mũno na nĩ ndagũtũgĩria. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndagĩtheria ti itherũ na thakame ya Gatũrũme. Ndatheria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na thakame ya Gatũrũme. Twahoya gũtongorio nĩwe Ngai, twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, twahoya kwĩnyihĩrio nĩwe. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, nĩ tũgũkũmenyithia mabataro na merirĩria ma ngoro citũ. Jehova rĩngĩ tũkĩarahũka nĩ tũrotaga iroto cia gũtũguoyohia, nĩ tũrotaga iroto itarakũgocithia. Tũrekere maũndũ maya mothe Mwathani. Na kũngĩ nĩ ũkoragwo ũgĩtũhe ndũmĩrĩri kũgerera iroto-inĩ na cioneki-inĩ. Ũgatuonia ruo rũrĩa rwĩ mbere, ũgatuonia thĩna ũrĩa wĩ mbere, no twakũhoya ũtũhotanĩre maya mothe. Ruo rũrĩa rwĩ mbere rwĩgiĩ mũtũrĩre na mũikarĩre wakwa kana wa kĩgongona gĩkĩ, Jehova rũa mbara ĩno nĩ tondũ nĩ yaku. Ngai wakwa Mwathani wakwa, we nowe ũhotanaga. Twĩtigithũkanĩtie na ũũru wothe wa Saitani, no reke tũhĩtũke kĩgeranio gĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ mũgeni witũ wa gĩtĩo, wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ ũhonokio witũ. Tũrũĩrĩre mbara ciothe, no tũhũthĩrie wĩra ũyũ. Tũhũthĩrie wĩra ũyũ Mwathani. Jehova Ngai tũrũĩrĩre. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũrũa mbara ciothe. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre Ngai wakwa Mwathani wakwa gũkorwo ũrĩ Ngai witũ. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũrongoria Ngai nyeni, no twehererie roho wa mwĩtĩo, twehererie roho wa mwĩgano, twehererie roho wa kwaga gwĩtaũkwo. Ũtũhe roho mũtheru wa Ngai andongorie na atongorie athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nyita guoko arĩwe Mwathani, nyita guoko arĩwe Jehova. Hotanĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, torĩa ũhotanagĩra andũ aku arĩa wendete. Ũrũagĩrĩra andũ aku rĩrĩa me mwaki-inĩ, na ũkamaruta kuo, na moimaga kuo matanungĩte ndogo. Ũhotanagĩra andũ aku ona rĩrĩa mathinĩkanĩtio na magaikio marima-inĩ ma maĩ, matiũragagwo nĩ heho ya maĩ kana mũtondo, kana ndoro ĩrĩa irima-inĩ rĩu. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata. Ngai wakwa Mwathani wakwa, andũ aku nĩ ũmarũagĩrĩra ona rĩrĩa me irima-inĩ rĩa mĩrũthi, ũmahotanagĩra. Jehova no konania hinya waku. Reke hinya waku wonekane, tondũ rũcinĩ rũrũ ndĩrakwĩra gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũinamĩrĩra tiga we. Mĩri ĩno ona yakorwo nĩ yakinyire kwaguo, rũrĩmĩ rwakwa rũgũtũra rugĩte wĩ Ngai, rũrĩmĩ rwakwa rũgũtũra rũkwambararĩtie, na rũgũtũra rũreganĩte na mĩhianano ĩrĩa ĩrahoywo mũhuro wa riũa ihinda rĩrĩ. Ndahoya roho wa ũũgĩ na wa ũmenyo, na tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ Mwathani, twakũhoire ũtũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma.
ũgĩ wa mo tũtongorie, na tũkĩaranĩra na athuri na atumia ũgĩ wa ma nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũguo twĩrirĩirie gũtongorio nĩwe, na nĩ tũkuonete nginya haha tũkinyĩte. Ndahoya kũnyiha Mwathani, ndahoya kwaga kwĩgũtha gĩthũri, ndahoya kwaga kwĩona. Na tondũ nĩ kwagaga mũtiri mũũgĩ, ndahoya ũkorwo wĩ mũtiri mũũgĩ mwena-inĩ wakwa. Tondũ nĩ kwagaga mũtarani mwega, ndahoya ũkorwo wĩ mũtarani mwega igũrũ rĩa mũtũrĩre na mũikarĩre wakwa ũtungata-inĩ ũyũ o nginya rĩrĩa mũico wa mahinda ũrĩkinya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa othe marĩ online ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, mwena-inĩ wa YouTube, mwena-inĩ wa Facebook, ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, othe ndamanengera na moko-inĩ maku. Tũnyitanĩte twĩ ngwatanĩro nĩ tondũ wa kĩũngano, tũgĩthaithanĩrĩre na tũkĩhoere nĩ tondũ wĩ Ngai. Igua tha mũrĩithi mwega, igua tha we Ngai mwene ũhoti. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kĩoneki kĩrĩa ũnyonetie ũtukũ wa ũmũthĩ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa iroto, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtaarani waku. Maũndũ macio mothe warĩtie nĩmo ngũhingia, na nĩ ngũgũkenia nĩ tondũ wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ ngũkwambararia na ngũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndirĩ mũndũ ngwĩtigĩra, ndirĩ mũndũ ngũinamĩrĩra wĩna mwĩrĩ na thakame, ndirĩ ũthamaki ngũinamĩrĩra, kiugo gĩaku nĩkĩo ngũinamĩrĩra. Ũtonga wa thĩ niĩ ndikũinamĩrĩra, na ndigwĩtigĩra arĩa marĩ hinya wa thahabu na betha, tondũ hinya wao ndũrĩ kũndũ ũthiaga no wa gũkũ mũhuro wa riũa. Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ ndakwambararia, ndigwĩtigĩra arĩa mahoyaga mĩhianano, na ndigwĩtigĩra arĩa mambararagia ngai cia Baali, ona arĩa me ciũngano-inĩ cia mũmena Kristo. Nĩ thengiũ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Jehova mũthamaki wa thamaki, ndigwĩtigĩra andũ arĩa ogĩ mũno, na andũ arĩa meyonaga marĩ a bata, na makeigua marĩ andũ kũna. Wanjĩra na mũgambo mũnene rĩrĩa mũndũ ageciria nĩ mũndũ kũrĩ, agakora mũndũ hatarĩ. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Arĩa mohetwo reke mohorwo, arĩa me korokoro-inĩ reke mahingũrĩrwo. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, Isaia akiuga, gĩkũnjo kĩa Isaia kĩrĩa Jesu athomire Jerusalemu, atĩ Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa, hunjagĩria thĩĩni ũhoro ũrĩa mwega. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama megũka marĩ athĩĩni a kĩroho matongie, arĩa megũka marĩ athĩĩni a mĩrimũ mahonie, athĩĩni arĩa megũka moimĩte mĩena yothe na yumaga rũhuho, mathĩnĩte ngoro nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Tũma Ngai kĩgongona kĩama matongere kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na ti ũtonga wa thĩ, nĩ ũtonga wa matu-inĩ. Ndahoya kũrĩithio nĩwe Ngai, ndahoya kũmenyererwo nĩwe Jesu kĩgongona kĩama. Tũkĩambĩrĩria wĩra wothe twĩ moko-inĩ maku, tũkĩambĩrĩria ũtungata ndĩ moko-inĩ maku. Ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega, we mwene thayũ na mwene ũhoti. He meciria makwa thayũ, he ngoro yakwa thayũ, he mwĩrĩ ũyũ wakwa thayũ, na ũhe gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na kũrĩwe. Ndeiga harĩwe Mwathani, ndiganĩte na mĩario yothe ĩ rĩera-inĩ ya kũhotomia meciria kana ngoro. Jehova, ĩkĩra meciria makwa hinya, ĩkĩra meciria ma athuri aya hinya. Theria ngoro ĩno yakwa, theria ngoro cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩama, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Twaria nawe Mwathani na njĩra ya ũhoreri, wĩtĩkĩre tu gũkorwo wĩ Ngai witũ, wĩtĩkĩre tu gũkorwo ũrĩ ũrutani witũ, wĩtĩkĩre tu Ngai kĩgongona kĩama gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
ena uhoti wa kuhonania, ena uhoti wa kuhonania, Ngai witũ cio tũhoyaga, ena ũhoti wa kuhonania, na ũhoti wa kuhonania, ena ũhoti wa kuhonania, Ngai witũ cio tũhoyaga, ena ũhoti wa kuhonania. Na nĩkĩo ithuĩ ta Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ twĩna gĩkeno tũgĩgwĩtĩra mahoya ma mweri wa gatano marĩa magakorwo ma kũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa andũ arĩa ahonetie na ma kũhoera arwaru arĩa marwarĩte, marĩa magakorwo magĩtongorio nĩ Archbishop John Gĩthire thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Magakorwo makĩambĩrĩria kuma thinacara nginya mathaa marĩa Ngai witũ agatũhotithia. Mũrata wa Ngai we mũnyite ũgeni mũno mũno makĩria, ũke tũrũgame ithenya-inĩ tondũ tũtiũĩ na tũtiguĩte ũrĩa Ngai witũ angĩka. No arĩkie gũtũrĩkia kĩrĩma tũgĩciria hatirĩ njĩra tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku na mũtugi. Karibuni sana thĩinĩ wa mahoya maitũ thĩinĩ wa kanitha wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndekera mawĩhia na mawaganu makwa Ngai. Rekera athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya tũgomanĩte haha mũthenya ũyũ twĩtĩkĩrĩtie. Wĩ Ngai wathanaga, wĩ Ngai ũhotanaga, na wĩ Ngai mũtheru. Tũtikũinamĩrĩra ngai cia mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikũinamĩrĩra ngai itaiguaga iria citagĩrwo thakame cia mũhuro wa riũa. Hinya wa thakame ya mbũri nĩ waũninĩire mũtharaba-inĩ, hinya wa thakame ya ng'ombe nĩ waũninĩire mũtharaba-inĩ. Hinya no torania waku nĩ mũingĩ mũrĩithi Jesũ kĩgongona kĩa ma. No nĩ ngũkwambararia na ngakwĩnyihĩria mũno, ũyũ tonaga kĩrĩma kana nduma ũgĩũka kũhingia irĩkanĩro cia andũ aku. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ona ũmwe ũthagathagĩtwo ũkũgacĩra wĩra-inĩ wa wĩra waku. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ona ũmwe ũharĩrĩirio kana itarĩ harĩrĩirio rĩkũgacĩra tondũ ndũrĩ watorio. Wĩ Ngai ũtatoragio nĩ mbara, wĩ Ngai ũtatoragio nĩ mĩrimũ, wĩ Ngai ũtatoragio nĩ mathĩna na cioho iria cianoha andũ aku. No nĩ ngũgũtĩĩa mũno na ngũkumie mũno mũrĩithi mwega, we Ngai mwene ũhoti. Nĩwe ndĩhokeire kĩgongona gĩkĩ no ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Nĩwe ndĩhokeire wĩra ũyũ no ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Nĩwe ndĩhokeire ũtũũro wakwa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ hamwe na nyũmba yakwa. Nĩwe ndĩhokeire kanitha waku tondũ we nĩwe wakuĩrĩire kanitha. Thengio Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ thengio wĩotheragia meciria ma andũ aku ona ũgatheria tũnua twa andũ aku ona ngoro cia andũ aku. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Nĩ ndakwambararia mũno mwene riri. Nĩ ndakwambararia mũno mwene thayũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa thayũ na gĩkeno iria ũrekagĩrĩria kũrĩ andũ aku. Ngakena na ngakũgoca nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti.
niwe mwene wira, niwe ndihokeire wira wothe. We niwe uheanaga wira, we niwe ufutanaga wira mahinda maria weta andu makua mahuruka. Nigugutia we Ngai kigongona kia matu-ini, nigugutia we uhuraga andu na mahura ma mirimu, nigugutia we uraganaga na we uturagia muoyo, nigugutia we uhuraga andu na mahura ma mai na ngwa na marurume na huho. Nindakwenyihiria Jesu kigongona githeru. Jehova ndagika-ini ino na ithaa riri ndetigira hinya wa guoko gwaku, ndetigira uhoti wa guoko gwaku. Ni ututhomithitie maundu maingi kugerera roho-ini waku mutheru, no koiga guoko gwaku ni gutamburukite iguru ritu. Gutiri Ngai ungi tawe na gutiri hinya ungi ta waku. Nigukugoca muno muriithi wa riithi, nigukugoca muno we ndagitari wa mandagitari, nigugutia muno we muthamaki wa athamaki athi. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rirotugira muno. Maritwa mothe maria witagwo ni mohotani, witagwo njire nigucariria andu aku njira, witagwo Rohi, ugetwo Rafa, ugetwo Sidikenu, ugetwo Jehova Shama. Nindagutia Ngai uri uhoti, nindakwenyihiria muno Ngai uhotanaga, nindakwambararia muno we uikarire giti gia uthingu na gia utheru. We uthamakaga thi ino yothe niwe Ngai, niwe Ngai. Ninjetereire kuona uria ubangiire wira waku, ninjetereire kuona muruire waku wa mbara, ninjetereire kuona kiugo giaku ugikiaririria no gikiruirira, ninjetereire kuona Ngai, ninjetereire kuona uhoti waku uria watongoririe Isiraeli naguo, ninjetereire kuona uhoti uria wanahotanira ndungata ciaku cia tene naguo, ninjetereire kuona ni tondu wa witikio ngumu iria kiugo giaku gikugia. Ninjetereire kuona mawiko maku we Ngai wa iguru, ninjetereire utorania waku Ngai. Ndahoya gutherio na kwamurwo niwe Jehova kigongona kia ma. Ririkana ndi mundu wa kumbanirie na ndaka na rukungu rwa thi, ririkana ndiri tuhu maitho-ini ma muhuro wa riua. No mbere ya giti gia uthamaki ni thengio ni kunjitikiria njaririe kigongona-ini giki. Mbere ya giti gia uthamaki ni thengio ni gwikira ciugo rurimi-ini rwakwa, no ti gukinyaniria ithimi, ona ti guthoma, ona ti gutonga ni Roho Mutheru wa Ngai. Ndakwambararia muno Mwathani, ngumo ni yaku, ugoci ni waku. Niwe ndehokera wira uyu, niwe ndehokera maundu mothe maria turi thiini wamo. Ninjetereire uira mweru kanua-ini gakwa, ninjetereire andu mahoerwo mahone na mohorwo, ninjetereire andu Ngai wakwa Mwathani wakwa mekirwo maundu manene, ninjetereire thi ino yothe itikie wi Ngai. Nduri waconorithia ritwa riaku, nduri waconorithia kigongona giaku, nduri waga gutiithia uthingu na utheru na uhoro wa ma. Ndumakagio ni utonga witu, ndumakagio ni unene witu, ndumakagio ni ithomo citu, na nduonaga kirima kana nduma ugiuka kuhingia ciiraniro cia andu aku. Nindakwenyihiria muno muriithi mwega, twi thiini wa utungata-ini wa mahoya ma rucini. Ndahoya unjiguirire thatu, ndahoya unjiguirire thatu Ngai wa iguru. Rekereria hinya wa ugitiri waku, rekereria hinya wa uhotani wakwa nie hamwe na mutumia wakwa na family yakwa. Ndukandekererie moko-ini ma thu, ndukandekererie moko-ini ma kirindi, ndukandekererie moko-ini ma andu aria maninanaga na aria moraganaga, ndukandekererie moko-ini ma andu aria monuhaga. No ngakena na ngamenya monuhaga miri no matiunuhaga kiria gi thiini. Ngakena ni kumenya Johana ni arugirwo na nyungu,
ngakena nĩ kũmenya Petro na andũ arĩa angĩ managerera ruo-inĩ na mathĩna-inĩ no wanamatoranĩria na kiugo gĩaku gĩtirĩ gĩacenjia kana gĩkagarũrũka. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno ngĩkwĩra ũririkane ũrarũĩrĩra mũndũ wĩ na wathe wa mũtũrĩre, mũndũ ũtarĩ mwagĩrĩru, mũndũ wĩnyihĩtie maitho-inĩ maku. Nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo kĩrĩa twanaria, nĩ wega nĩ tondũ wa mũgambo ũrĩa wanarekereria. Ona rĩu no ndĩraũigua, ona rĩu no ndĩraigua mũgambo waku Ngai. Thũ ciokĩrĩra ndungata cia Ngai, wĩ mwega nĩ tondũ nĩ ũcirũagĩrĩra. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku, wĩgocithie na wĩonanie. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩama, nĩ tondũ mũnabii waku rĩrĩa oimĩrĩirwo nĩ mbũtũ, ndungata yake kĩigua nĩ yetigĩra, ũkĩmwĩra hingũke maitho one arĩa marĩa mwena wao na ũrĩa marigicĩirio. Nĩ thengiũ. Confirm kiugo gĩothe twarĩtie thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩaku gĩtheru. No confirm ona kĩrĩa tũtarĩtie na kĩrĩa tũtakinyĩrĩirwo nĩ kwaria no nĩ kiugo gĩaku. Confirm kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio. Confirm ciugo iria warĩtie igũrũ rĩa ndungata ciaku. Uma ciugo ici thutha na ume matua marĩa nduĩte thutha. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa tũgomanaga na arĩa tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩwe ũgwĩthurĩra itugĩ cia wĩra waku ihinda rĩrĩ, nĩwe wĩthurĩire itugĩ cia wĩra waku. Werire Simon Peter o ta ũrĩa ngano ĩthũngũthagio ĩgĩtarũrũ-inĩ, ũguo nĩguo gũthũngũthio gũkuoneka kwa itugĩ cia wĩra waku. Nderirĩria mũno hatikagĩo no mwokora ũthamaki-inĩ waku. Kwĩrirĩria gwakwa nĩ hatikagĩo no mwoko guoyo haka no gwĩtigĩra. Kwĩrirĩria gwakwa nĩ andũ aya othe magũtungate na manĩrĩre mũno na moige Jesũ nĩ mũthamaki. Kwĩrirĩria gwakwa andũ aya nĩ ndĩmamũrĩire rĩera-inĩ, nĩ ndĩmamũrĩire kĩgongona-inĩ, ngakenio nĩ mawĩko maku tondũ rĩu ndũkoragwo ũhithĩte andũ aku ndundu. Ngakenio nĩ hinya waku na ũhoti waku nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndakwambararia mũno mũrĩithi wa arĩithi. Ndagũtũgĩria mũno mwene thayũ na mwene hinya. Nderirĩria kũgwa moko-inĩ maku. Ndũkareke tũgwe moko-inĩ ma thũ. Nderirĩria mũno kũgwa moko-inĩ maku tondũ moko maku nĩ maiyũrĩtwo nĩ tha. We nĩ wohanagĩra maita 70 maita 7, no thũ ciohanagĩra maita 3 na ikanoga nĩ kuohanĩra. Arata mohanagĩra maita 3 na makanoga nĩ kuohanĩra. Arĩa mũciaranĩirwo mohanagĩra maita 3 na makanogio nĩ wohanĩri. No we ndũiraga ngoro nĩ tondũ wa kuohanĩra. We ndwagaga hinya wa kuohanĩra. Nĩkĩo thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia. Igũrũ rĩrĩ mũrũ wa Ngai aikarĩte ũthamaki-inĩ wa ithe nĩrĩo ndĩhokete. Ndetia araika me ihenya, araika me mĩtũkĩ na araika arũi mbara. Ndetia ũgitĩri wa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Na ngetĩkia Jesũ mũthamaki wa thamaki nĩ athamakĩte. Ndĩ guoko-inĩ gwaku Ngai, ndĩ moko-inĩ maku Mwathani. Niĩ ndiĩhokete thĩ ĩno, niwe ndĩhokete Ngai. Ndĩhokete kiugo gĩaku, ndĩhokete rĩtwa rĩaku. Ndĩhokete Jehova Jire, ngĩhoka Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Na nĩkĩo njĩtĩkĩtie ũtatũ mũtheru nĩ ũrĩ hinya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
na wihokeku wa Ngai witu urokorwo uri hamwe nawe. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ marĩa twĩhokeirwo niĩ nawe nĩ Mwathani nĩgetha tũtungate hamwe, twarie hamwe na hinya wa Ngai witũ wonekane tũrĩ o hamwe. Twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV, na oho twĩ mwena-inĩ wa YouTube, Mũrata wa Ngai YouTube channel na John Gĩthire. No ũmũthĩ tũraingĩra na Mũrata wa Ngai thaa ici nĩgetha tũkorwo tũgĩkũria page ĩyo na ĩkorwo ĩgĩgĩkũra ũrĩa yagĩrĩire. No ĩthiĩte na nĩ wega nĩ tondũ no tũkũruta wĩra ũrĩa Ngai witũ atwathĩire. Ya kambuni nĩ njega, rĩtwa-inĩ rĩa kambuni nĩ njega tondũ nĩ njũĩ maũndũ nĩ mathiaga magacenjia na makegarũra. Ngai amũrathime nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ, na Ngai amwĩke maũndũ mega nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria ona kũũmĩrĩria ona gweterera mũtarĩ na nganja na ũrĩa mũreka. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Danieli, na thĩinĩ wa laini ya Danieli chapter 2 ngwĩciria twĩ kũrĩa ũguo 36 gũkũ ũguo nginya 41, na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma tũmenye ũrĩa Ngai witũ arenda mahinda maya tũrĩ. Rekei tũcokie ngatho. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtugi, na Ngai wĩ mũiguatha na wĩ mũhoreri. Nĩ thengio Jesũ nĩ tondũ nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtwarana hamwe na ithuĩ na gũtũiguĩrĩra tha. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa ũgitĩri waku. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa ũhotani waku. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watũhe tũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku, tũkorwo twĩ wĩra-inĩ waku, na watwĩtĩkĩria gũkorwo tũrĩ o kĩgongona-inĩ gĩaku. Ti itherũ nĩ ma wĩ Ngai. Ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ hinya, ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ thayũ, na ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroambarara mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ, na wĩ Ngai mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe. Nĩkĩo ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwĩra nĩ thengio. Ambanĩrĩria na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ Jehova nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũiguĩrĩre tha tu mũthenya wa ũmũthĩ, ũtũtigithũkanie na ũru wa mũthenya wa ũmũthĩ, ũtũtigithũkanie na mĩtino ya mũthenya wa ũmũthĩ, ũtũtigithũkanie na mĩrimũ na wonje wa mĩthemba yothe, ũtũgitĩre tu na ũndũ wa gũtũiguĩrĩra tha, na ũtũhithe tu kũrĩ thũ cia mũtũrĩre ũrĩa tũratũra. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte, na nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wĩkĩte maũndũ manene. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu aya wĩhokeire ũtungata ũyũ, aya ũtuĩte atirĩrĩri bũrũri, ona aya ũtuĩte mathanwa ma wĩra waku. Nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wao. Nĩ wega nĩ tondũ wa arĩa matagarũrũkaga mũrutĩre-inĩ waku wa wĩra. Nĩ wega nĩ tondũ wa arĩa matacenjagio meciria nĩ mũndũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa arĩa makindagĩria kiugo-inĩ gĩaku. Jehova Ngai kĩgongona kĩa moro ũtũũro maririkanĩte. O ũguo magĩte na gũkirĩrĩria, o ũguo magĩte na gweterera, twarana hamwe nao nĩ tondũ wĩ Ngai. Tweiga harĩ we tũmenyete we nĩwe thayũ witũ. Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 2. Ngai tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ. Twerirĩria kũrutwo nĩ roho waku mũtheru tondũ nĩwe mũtũteithia na nĩwe mwarimũ witũ mũnene. Ke twathomithio tũigue, twarutwo tũrutĩke, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ithuĩ pastors a Theophilus Church Njatha-inĩ nĩ tũramwĩtĩra mahoya ma o mweri marĩa magakorwo kuo mweri ĩmwe mweri wa ĩtano, na thimũ ya mahoya tugakorwo tukihoera andũ arĩa arwaru. Tũgĩtongorio nĩ Bishop John Gĩthire kuma thinacara rũcinĩ
nginya haria Ngai agatukinyithiria guku njatha-ini. Mwathani Ngai witũ arogocwo na Ngai witũ aroneneha mũno. Gũtirĩ thitima gũkũ, ũcio nĩkĩo ũraigua generator ĩkĩruruma, ona gũtikoragwo, no Ngai nĩagĩtũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ũguo waigua generator ũkamenya hena kaũndũ keho, kamwaki karetherwo handũ. Ke tũingĩre thĩinĩ wa YouTube ya Mũrata wa Ngai, na yakwa ndiramĩona ndiũĩ kũrĩa ĩrĩ Sara. Tũingĩre channel-inĩ ya Mũrata wa Ngai, ndamĩona nigetha tugerie kũmĩkũria nayo na tugerie kũmĩaka. Niĩ ndĩ kũu thĩinĩ, nyandĩkĩra ka message ũngeithie, ndwĩrĩgĩte kũngeithia. Amen. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngatho nĩ tondũ wacio tũingĩrĩte thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai YouTube nigetha tũtwarane hamwe, na nĩ njũĩ Ngai nĩegũtũteithia na nĩegũtwĩka maũndũ mega. Ona acio angĩ moka nĩmegũtũkora twĩna gũkũ mwena ũyũ ũngĩ, andũ a Ngai, twĩna gũkũ mwena ũyũ ũngĩ, mũtigatwethe mũno mwena ũcio ũngĩ, na no wega nĩ tondũ no mũgĩkorwo mũrĩ kuo inyuothe, mũrĩ mĩena yothe. No nĩ wega twambe tũkũrie page ĩno, account ĩno, nigetha ikare wega ũrĩa tũrenda. Nĩ tũthomete mũno ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Danieli, na tũtirĩ tũrambĩrĩria, nĩ ta hĩndĩ tũrambĩrĩria. No he mũndũ ũranjĩrĩte atĩrĩrĩ, na nĩ wega gũcokagia kĩũria na maandĩko. Atĩ nĩarethaga connection ya ũhoro ũcio njugaga wa Jeremia na Danieli arawaga. Na nĩ wega ndĩmwĩre twĩ thĩinĩ wa Jeremia 27, twambĩrĩrie kamũra-inĩ ga 5, no mũno ingĩenda gũthoma kamũra-inĩ ga 6. Na nĩ wega wandĩke handũ ndũkae kũriganĩra o rĩngĩ, nigetha ũikare ũririkanĩte na ũikare ũkĩmenyaga ũhoro ũcio wĩkũ. Ndũkae kũũria rĩngĩ, ngũkũhutĩrio handũ hanini mũno harĩa hegũtũma wone ũhoro ũcio tũraria ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Na nĩ wega ariũ na aithe aitũ, mũndũ akĩũria kĩũria ndagakũmwo, ndagathinĩkanio, nĩ tondũ nĩ witũ. Aranjĩrire we ndarĩ eciria atĩ hihi ũhoro wa Jeremia, ũhoro kana nĩ kwandĩke ibuku-inĩ rĩa Jeremia ũhoro wa Nebukadnezaru. Na tũtigetuage nĩ tũĩ mũno, ti ithuothe tũkinyĩte level ĩyo, na tũgũthiĩ kahora, na nĩ tũkũnyita andũ aitũ guoko, tũthiĩte kahora, na tũthiĩ tũtwaranĩte wega. Na tondũ tũrĩ ona ageni, ndũgakũme mũndũ ona ũngĩona nĩ ũria kĩũria kĩa Bibilia, ti kĩũria kĩa ũndũ ũngĩ, kĩa Bibilia kana gĩa kiugo kĩa Ngai. Na tũtirĩ na anja tũtarĩ nayo, anja ciothe ciũragio mũhuro wa riũa ndĩ nacio. Ũguo ũngĩkorwo wĩna kĩũria
na tondu gutire kiuria kiugi gutire kiuria kiugi, kiuria giothe gikoragwo ari urimu hari mundu ucio uroria, na we angikorwo wina anja ndukona mundu ucio ningi ari kirimu. Bwana asifiwe sana. Uguo maundu macio mothe matwaranaga uguo. Ndi thiini wa Jeremia mũrũ wa ithe witũ ngwĩciria rĩu twĩ hamwe, na ngwĩciria nĩ wanyita. Twĩ thiini wa Jeremia 27 na ndenda twambĩrĩrie kamũra-inĩ ga gatano na tũthome ga gatandatũ, nigetha tũtanaingĩra ũhoro-inĩ wa ũtaũri wa kĩroto, tondũ no ndĩraheirwo definition ĩngĩ no ndungata ĩmwe ya Ngai atĩ mũndũ ũgwĩtwo, no ndĩraheirwo revelation ĩngĩ, mũndũ ũgwĩtwo Danieli aingĩra kũrĩ mũthamaki ndaingĩrire Danieli wiki, tondũ ciugo ciake ciarĩ rekei tũtaũrĩre mũthamaki ũrĩa kĩroto gĩake gĩtari. Ũguo nĩ aingĩririe andũ arĩa marĩ ngwatanĩro ya mahoya nake, akĩingĩria Hazaeli, Hanania na Azaria. Bwana asifiwe sana. Othe makĩingĩrio ho tondũ nĩo mararĩte ũtukũ mũgima makĩhoya nigetha Ngai aguũrie kĩroto kĩa mũthamaki ũrĩa arotete na ũtaũri wakĩo. Ũguo marĩ na prayer request igĩrĩ. No ithuĩ tũngĩthiĩ tũ succeed ona tarĩu mũnyitĩrĩire mahoya-inĩ, tondũ nĩ mũnyitagĩrĩra na nĩ ndĩmũnyitagĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ wonaga kana nĩ ũkoraga ndĩrenda gũthondeka nenie, na ndĩraririkana program ĩrambĩrĩria Risala ndikae gũkũhĩngĩca ngĩkwĩra andũ maingĩre YouTube ya mũrata wa Ngai, ndikae gũkũhĩngĩca, ndikae gũgĩathana kũndũ gũtekwagĩrĩire wathani, ũmenye tũrĩ athani mũno, ndiũĩ kana nĩ ũmũthĩ, ndiũĩ. Nĩ wega kũhe andũ wĩra na ũkamahe freedom ya kũruta. Bwana asifiwe sana. Uguo in case of anything, in case of any change nĩ kũmenyithia nigetha ndikae kũhĩnga kambuni. He andũ hakinyagwo na ithuĩ rĩu tũkerwo. Uguo ndĩrerwo nĩ atonyirie kana nĩ ataranĩirie mũndũ ũgwĩtwo Shadraka na Meshaki na Abednego ihoya-inĩ rĩake, na akiuga rekei tũtaũrĩre. Na ndarora ũndũ ũcio ndĩrona nĩ ũndũ mũrikĩru mũno na nĩ ũndũ wĩ thĩinĩ mũno ona mũndũ kũgĩa na ũguũri ũcio, na ndĩrera Ngai amũrathime nĩ tondũ no mũthiĩte mũkĩũhĩgaga mũno ũhoro-inĩ wa Ngai, mũkohĩgĩrĩra mũno ũtungata-inĩ ũyũ, na hinya wa Ngai witũ ũgakorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Ũguo ũtorania wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩanyu, na ndikũmũhitha. Wona Ngai akĩmwĩta atĩrĩrĩri bũrũri, mũtirĩ no hinga meciria-inĩ manyu ũtungata-inĩ wa Ngai, mũtirĩ no hinga ngoro-inĩ cianyu ũtungata-inĩ ũyũ na kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũguo nĩ ihinda rĩrĩa mũhetwo nĩ Mwathani na rĩgakorwo rĩ ihinda rĩa magegania mũno, na Ngai witũ agakorwo mwĩhokeku mũno. Thĩinĩ wa Jeremia 27 mũrũ wa ithe witũ tahumbũria hau na ngwĩre nginya page 915 ndũkae kũhĩngĩcĩka ũgĩetha, na nĩ njũĩ rĩu gaka ndũkariganĩrwo ka page ĩno ndũkariganĩrwo. Ndĩrenda gũgũconnect thĩinĩ wa Danieli na Jeremia na ũmenye. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũthomete mũno ũhoro wa Jeremia onaguo na tũkaigua nginya na ũrathi ũcio harĩa wambĩrĩirie, na tũkamenya na tũkaũtaũkwo, na tũkamenya nake Danieli harĩa ambĩrĩirie mahoya thikũ ya 21, na tũkamenya nĩho mĩaka yathiragĩra ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Jeremia arathĩte, na nĩ rũgano rũkoragwo rwĩ sweet, very sweet, na nĩ rũgano rũkoragwo rũgĩteithia meciria ma andũ ona gũkũra na kũnyitithania Biblia basi ĩno neno ũkamenya ũrĩa thabarĩ ĩyo ĩhana.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Arĩa mathomete history mũno cia kĩambĩrĩria, nĩ twathomaga ũhoro wa Mzee Safari. Nĩ njũĩ inyuĩ mũrĩ a rika rĩu, kwanja we Waithĩra wa Njora wĩ wa Mzee Safari, na Sarah nĩ ya Mzee Safari, Ellen Mũcene nĩ ya Mzee Safari, na Wanjirũ wa Njahĩ Mwathani arogocwo, Jennifer Gaceri Jesũ aroneneha mũno, tondũ ũguo nĩguo gũkĩrĩ. Andũ a Mzee Safari nĩ moige ameni. Na rĩu rĩ, gĩthomo kĩrĩa twathomithagio Kenya, hĩndĩ ĩrĩa twathomithagio ũhoro wa Mzee Safari rĩ, Japan na China rĩ, mathomithagio ũhoro wa gwaka tũtoi. Rĩu tũtoi tũu nĩtuo tũthiĩte tũgatuĩka ngari, tũgatuĩka ma-industry manene. Ũgĩthomithio gwaka ndege atĩ ya kĩbĩrĩrĩki, nĩ ya tũhuti tũrĩa twa mbembe, makori ma mbembe, ũgakĩrania ũguo, ũgekĩra kamũtĩ ũguo atĩ ĩyo nĩyo ndege ya kĩbĩrĩrĩki rĩ. Ũguo nĩguo gwakĩrĩ. Nĩ twacereirwo hanini nĩ syllabus ĩyo. Rĩu nĩ hĩndĩ ĩcokete, nĩ hĩndĩ ĩroka, nĩyo ũrona ĩgĩtwo CBC, wĩra wa kũruta na moko. Mĩaka ta 80 mbere, nĩ kũrĩ mabũrũri me mbere ta mĩaka 80, na tũtigũkĩũria tondũ ona gũkũ gwitũ nĩ ĩkinyĩte. Rĩu ciana, mwana no wa standard 6 nĩ egũkũrugĩra irio wega, nĩ ekũhota kũbanga mũciĩ wega. Maũndũ macio nĩ mega, niĩ nĩ mangenagia, tondũ nĩ kwagaga ũndũ wa gũthomithio, rĩu tũkaheo ũhoro wa Vasco da Gama. Ngwĩciria nĩ material ciathiraga, na ndĩrekaga research ya history ya Kenya na meciria. Ndĩrakora andũ arĩa mathomire literature, Kifo Kisimani, tangwetera ibuku rĩrĩa wathomire literature, kana rĩrĩa ciana ciaku ithomete literature, ũkore andũ aya nĩo rũciaro rũrĩa rũmũ mũno, matiramaka, nĩo ũrona makiumĩra bara, tondũ nĩ generation to generation literature ithometwo ya kũmia andũ mũtwe. Aya andũ aingĩ magĩgoka kũriera ici rĩ, ona macenjie gĩthomo rĩ, generation ĩrĩa ĩkuo nĩ gwathana. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ nĩ mũgĩthomete tũmaũndũ tũu ũguo. Nĩngũka na literature books mũthenya ũmwe, tũrĩ ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Danieli. Ndiĩ kana rũcinĩ wega kana nĩ gũcenjia tũgacenjia hwaĩ-inĩ. Mwathani arogocwo mũno, tondũ history nĩ yendaga kanyitithanio nĩgetha ĩkagĩa cama. Ũguo noguo naguo rũgano rwa Biblia rũkoragwo rũhana. Ũthiaga ũgĩthomaga, ũkaigua Jeremia ekire ũndũ mũna, agĩikio irima, agĩthiĩ na mbere na kũratha, ũkoma mũtwe. Bwana asifiwe sana. Ũgathoma ũgoka nginya ũhoro wa New Covenant. Arutwo Jesu Kristo moragagwo magĩthoma watho wa igongona. Mathayo nĩguo akorirwo. Ũndũ ũcio wĩkagĩra ngoro ĩno yakwa hinya. Ũguo gũtũũra ũthomete kiugo kĩa Ngai no ũkorererwo kiugo-inĩ o gĩkĩ. Hallelujah. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũgathiĩ ũkĩũmaga mũtwe. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ũguo rĩ, nĩ wega gũcoka na thutha hanini, nĩ tondũ wa ngoro ĩno ĩmwe yũrĩtie kĩũria. No nyende ũnyandĩkĩre tũbuku tũrĩa mwana thoma literature, kana tũrĩa ciana ciaku ithomete. Tahe kangĩ ndathire nduka-inĩ kũũrĩria nding'ũri wakwa atĩ akĩnjĩra atĩ getagwo Mashetani wamerudi. Ngĩmera wasirudi huku na wasikuje tena. Atĩ Mashetani wamerudi wapi? Na tondũ mũtumia ũrĩa wanyendagĩria mabuku nĩ ndungata ya Ngai, twambire gũtheka. Akĩnjĩra ibuku rĩu rĩkuo, ngĩmũria kwĩ ibuku rĩtagwo ũguo atĩ Mashetani wamerudi. Nĩwa matigoke gũkũ thaa ici.
nĩ ndona nĩ mwandĩka Wanjiru, Mwathani arogocwo, amen. An enemy of the people, the river and between. Bwana asifiwe sana. Kizima cha Giningi. Tandika hifu kudenda mwandĩke. Hifu kudenda cha denda mwandĩke. Na tikũriganĩra rĩriganĩire nĩgetha mũtikoige nini. Bwana asifiwe sana. Tari wona youth aitũ makiumĩra bara na makomia mũtwe, he gĩthomo kĩa literature gĩ thĩinĩ wao gĩtangĩcenjeka. Bwana asifiwe sana. Nĩtararuta gĩkĩ kĩbo Kisimani-rĩ, acia nĩmekũmakio nĩ gĩkuũ. Mũkũgia nanga. No menya nĩ generation to generation ithomete literature ĩno kĩbo Kisimani. Bwana asifiwe sana. Ndamunye ikawe na hewa Wanjiru wathomete mothe. Mustahiki Meya. Ndigakũira rĩngĩ. Haya, thiĩ mũkĩandĩkaga mabuku ma literature. Tondũ nĩngwenda kũmũruta ndĩmuonie generation ĩrĩa twĩ thĩinĩ wayo kĩrĩa ĩthomete. Kitumbua kimeingia mchanga. Mustahiki Meya. Ona ndikũririkanaga ĩno Mustahiki Meya, lakini damu nyeusi nilikuwa naikumbuka. Taririkana literature ĩyo, taririkana ĩno kĩbo Kisimani. Bwana asifiwe sana. Na Lucenjero geniga kitumbua kimeingia mchanga. Ngai nĩ mwega. Haya, he handũ tũgũkinya tũbatare mabuku maya. Tũgĩthoma ũhoro wa generation 1, 2, 3, 4, 5 na ũhoro wa mothamaki ma Nebukadnezaru marĩa aragĩria ũhoro wamo nĩ Ngai thĩinĩ wa Danieli harĩa tũkinyĩte. Reke tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 27 verse 5. Atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ ndombire thĩ, ona ngĩũmba andũ, ona nyamũ iria irĩ thĩ yothe, na ũndũ wa hinya wakwa mũnene. Ũcio nĩ Jehova Ngai ũraria na kanua ka mũnabii Jeremaya. Ndiĩ kana kwanyu mwĩtaga Jeremaya kana Jeremia. Niĩ ndĩmwĩtaga Jeremia o ũguo Gĩkũyũ kĩramwĩta. Bwana asifiwe sana. Atĩ na ũndũ wa hinya wakwa mũnene, ona ũndũ wa gũtambũrũkia guoko gwakwa, na ndĩciheaga mũndũ o ũrĩa nyonaga agĩrĩirwo nĩ kũheo. Indo ici Ngai aroiga nĩwe wombire rĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩciarenda kwĩhokera Nebukadnezaru. Na aroiga nĩwe wombire thĩ, Jehova Jire, Ngai mwene ũhoti. Ona ngĩũmba andũ, Ngai akoiga nĩwe wanyũmbire, niĩ ndĩ gĩthirĩ wa nding'ori. Ona wewe wombirwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩndona no mũrandĩka kĩrĩa literature books, the river and the source. Na ndigagwo atĩrĩrĩ, andũ arĩa moigaga gĩthirĩ ti mũthomu rĩ, meciragia atĩa? Haya, hau tiho tũkĩrĩ, ndikae kũhiũkĩrwo na nĩ kĩroko. Ona ngĩũmba andũ, ona nyamũ iria irĩ thĩ yothe, na ũndũ wa hinya wakwa mũnene, ona ũndũ wa gũtambũrũkia guoko gwakwa, na ndĩciheaga. Haha nĩho ndĩrenda wambe ũnyite mũrũ wa ithe witũ harĩa Nebukadnezaru arokĩra na mũndũ ũgwĩtwo Jeremia, na ndĩciheaga mũndũ o ũrĩa nyonaga agĩrĩire nĩ kũheo. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya gatandatũ. Raini ya gatandatũ thĩinĩ wa Jeremia 27 verse 6. Na rĩu nĩ kũhehete Nebukadnezaru mũthamaki wa Babylon ndungata yakwa. Kwanja haha aretwo ndungata ya Ngai. Na niwe ũracina Shadraka na Meshaki na Abednego
nĩ ũramaikia mwaki-inĩ na ndaramaka. No mũnabii Jeremia arona ndungata ya Ngai kugerera ũnabii-inĩ wa Jeremia. Bwana asifiwe sana. Mũthamaki aretwo ndungata. No ũririkane nĩ oimbũrire na akiuga, Jehova ũrotũra tene na tene. Ngai ũyũ nĩ wa gũtũũgĩrio, arĩkĩrĩirie wega, tondũ kiugo kĩa Ngai gĩtiũragĩra thĩ tũhũ. Nĩkĩo gĩatũmire mũthamaki Nebukadnezaru arĩkĩrĩrie wega, thutha wa kũherithĩka mũno, thutha wa gũtuo nyamũ mĩaka 7. Bwana asifiwe sana. Nĩ oimbũrire na kanua gake, na no tũkũmenya harĩa oimbũrĩire, tondũ gwĩ kũndũ kũingĩ mũno oimbũrĩire. Nĩ oimbũrĩte maita 2 kana 3, na nĩ tũthomete ũhoro ũcio arĩa twambanĩrĩirie nao na arĩa twathomete ibuku rĩa Danieli rĩa mbere, na nĩ ndamwĩrĩire na ndĩrakoririe ũndũ ũcio wĩho ibuku-inĩ ndandĩkĩte, ngiuga one day one time no tũgacokera ibuku rĩa Danieli, na tondũ Ngai nĩ akinyanĩirie ũndũ ũcio, ndakoririe ũndũ ũcio nĩ ndaũgwetete tũgĩthoma ibuku rĩa Esther, na one day one time ndiaiguire ta twathoma wega ibuku rĩa Danieli wega ũrĩa ingĩendire, nĩ tũkarĩcokera. Bwana asifiwe sana. Na ndĩrakorwo ũndũ ũcio nĩ wega kwandĩkaga rĩngĩ tũmaũndũ tũmwe, tondũ mũndũ nĩ aririkanaga atĩ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 27 mũraini wa 6, atĩ na rĩu nĩ kũhehete Nebukadnezaru mũthamaki wa Babylon ndungata yakwa kururĩra hau mabũrũri maya mothe nĩguo magĩe watho-inĩ wake. Nyamũ cia gĩthaka ũiguire nĩ ciao, andũ ũiguire mombĩtwo na moko mao ma Ngai. Ona cio nyamũ cia gĩthaka nĩ ndĩmũhete imũtungatagĩre. Haleluya. Nyamũ cia gĩthaka iratungatĩra mũthamaki atĩa? Inui onawe nĩ ũhetwo ũhoti wa gũtungatĩrwo nĩ nyamũ cia gĩthaka. Mwathani arogocwo. Ta rĩu haha nja nĩ ndĩraigua rĩrĩ kanyoni karandungatĩra, karoiga nĩ kũnjĩra, na nĩ kũrĩ andũ niĩ nĩ njeragĩrwo mũno nĩ nyoni, ona kanitha-inĩ njatha-inĩ, ona wabici, ona ũmũthĩ ũyũ ingĩingĩra njatha-inĩ ndiaga gũtũnganwo na niĩ nĩ nyoni. Na ti nyoni iria ciagona aragũri cia mugaga atĩ anga nyoni ĩrĩ mũnyakange, icio nĩ cia Ngai. Ũkona nĩ ciakĩte kũrĩa ũguo, nĩ ciaingĩra wabici igakwĩra mzee karibu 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 karibu. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ciaingĩrire kwĩ mũtumia ũmwe wokĩte diviner, na tondũ meciragia ũhoro wa kũrogwo rĩ, akiuga angona ici nĩ ciũkaga gũkũ. Ngĩmwĩra ici ti iria cianyu, ici nĩ cia Jesu Kristo, Saitani ndarĩ kĩndũ gĩake, ti angona ici nĩ ciũkaga gũkũ. Bwana asifiwe sana. Ngĩmũria irĩkũ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Haleluya. Atĩ na rĩu nĩ kũhehete Nebukadnezaru mũthamaki wa Babylon ndungata yakwa mabũrũri maya mothe nĩguo magĩe watho-inĩ wake. Ona cio nyamũ cia gĩthaka nĩ ndĩmũhete imũtungatagĩre. Nĩkĩo wonaga ta rĩu na gũkũ icagi-inĩ kũrĩa kwĩ mĩtĩ mĩnene, kĩrĩa gĩũkagĩria andũ nĩ nyoni. Nyĩmbo ici ikoragwo ci njega mũno. Ona he rwĩmbo rũinĩtwo, nyoni rĩu nĩ ikũgamba tarĩ nyĩmbo ikũina, nĩwe ũgũkumio nĩ tũmĩgambo twacio. Jesu mwega mũtheru, njigua rĩu mwana waku, nĩ ngwenda gũkũinĩra o kĩroko gĩa gwathera. Nyoni rĩu nĩ ikũgamba igũtungatĩre. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũtungatagĩrwo nĩ nyamũ na ndũmenye. Ta nĩ ũgathiĩ kiugũ-inĩ gĩaku kĩa ng'ombe arĩa marĩithagia na arĩa manarĩithia. Nduonaga nĩ kũrĩ mũthuri ũingĩraga mũciĩ
ukaigua ng'ombe nĩ ciambĩrĩria kwania. Na atumia hau kabere tiga atumia acio arĩa meho rĩu harĩa kabere ya mami witũ rĩ, na arĩa marĩ thutha wa mami witũ rĩ, nĩ iguaga mũthuri ekũraihu agĩũka nyũmba, ũkaiguĩra ciana ndaigua thoguo tarĩ gũkinya arakinya. Bwana asifiwe sana. Thutha ndagĩka 5 ukaigua ngui nĩ ciambĩrĩria gũkũga. No inyuĩ muonaga ta mũtatungatagĩrwo nĩ nyamũ. Thutha ndagĩka 2 aingĩra na ngĩti, ukaigua ng'ombe nĩ ciambĩrĩria kwania. Baba nĩ woka watũrehera kĩ ũmũthĩ? Akoria ng'ombe ici nĩ irĩra mahuti. Cikamwĩra ta twarĩrĩrie, tũheirwo tũhuti twa ngundi. Ikania. Ng'ombe ici nĩ ciongererwo maĩ, ng'ombe ici nĩ ciongererwo mahuti. Mbura-inĩ nĩ gũthire ĩrathirire. Miss Jam nĩ gũthire ĩrathirire. Mwathani Ngai witũ arotũteithia. Kana ng'ombe nĩ mũndũ, ng'ombe ĩyo gwathĩkagĩra nĩ mũndũ ti nyamũ. Ng'ombe ĩyo gwathĩkagĩra nĩ nyamũ. Bwana asifiwe sana. No ngĩtĩkia nĩ nyamũ na ngui ya gwaku mũciĩ. Niĩ ndikĩrĩithĩtie ngui na ndiendete, na ndiugaga ndingĩrĩithia, no ndikĩũĩ nĩkĩ. Ndiendete, hakwa ndiendete ngui, ona nyau ndiendete. Ũkoraga ngui ĩyo ũngĩingĩrania na mwene nĩ tiganaga na mwene gagũthiũrũrũka ũguo, nake kama wewe ukigusa huyu jamaa tutangaliana na wewe, hautakula mahĩndĩ leo. Akorio Tommy, kotari hadafu ũrahateng'erania na mũndũ nginya ndaingĩra nake, ikahorera. Kũu ti gwathĩkĩrwo nĩ nyamũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ono tene gĩcagi-inĩ nĩ kwarĩ kaũndũ keho, mũndũ arũgamaga ngĩti-inĩ na gũtiakoragwo na ngĩti, gũtwakorwo na tũmĩtĩ tũrĩa twa gũkĩrania. Kaigua mũndũ akĩũria kwĩ ngui? Bwana asifiwe sana. Nyitĩrai ngui nyingĩre. We nawe ũkaga kũgia andũ kwene gũtinda ũkiuga ũnyitĩrwo ngui. Ĩkũrĩaga tondũ ndũrĩ mwene kuo. Ona nĩ kĩara gĩkĩ ndarũmĩtwo nĩ ngui ya tata witũ, no ndathite kuo mathaa ma ranji, rĩu matianyitĩire ngui gĩthaa kĩu. Mwathani arogocwo. Haya, Ngai nĩwe waheire Nebukadnezaru hinya na wathani ũyũ. Ngai nĩwe wamwĩhokeire. Onawe nĩ kũrĩ na hinya ũrĩa ũkoragwo wĩhokeirwo nĩ Ngai wa gwatha nyamũ. Nduonaga kwĩ hĩndĩ ng'ombe ũmĩng'ũrĩkagia ĩgaita iria rĩothe. Ndiũĩ nacio nĩ irakaraga, ndiũĩ kana nĩ nyamũ nĩ irakaraga. Nĩ irakaraga, na ndũkanende mũgomo wa nyamũ tondũ ũkoragwo ũrekereirio kuma matu-inĩ. Ona insect nĩ tũciathaga. Nakĩo ona kwĩ hĩndĩ cingĩhaga gũkagĩa ciĩhuruta nyingĩ ikagoma ikoimĩra ciothe. Gũkagĩa ngigĩ ikarĩa nyeni na waru. Bwana asifiwe sana. Gũkagĩa itono nyingĩ. Ngai nĩ atũteithie tũmenye atĩrĩrĩ nĩ twathĩkagĩrwo nĩ nyamũ. Ũguo hinya ũrĩa wothe Nebukadnezaru arĩ naguo ahetwo nĩ Ngai. Na hagũtaũrĩrwo kĩroto rĩ, nĩ ngwenda tũhathikĩrĩrie mũno, tondũ tũrorete kũingĩra ũhoro-inĩ wa mothamaki matiganĩte, nĩgetha tũigue na tũnyite na tũmenye rĩu thaa ici tũrĩ thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ ũrĩkũ, nĩ ũthamaki ũrĩkũ ũratawara, nĩ ũthamaki ũrĩkũ ũrathana. Tondũ mothamaki maya nĩ magaĩtwo maita mana, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Rĩu ngũgĩciria mũraithe witũ nĩ wambĩrĩria gũka twĩ hamwe rĩu.
aje ile sitaenda shule kama hujarudisha hiyo jibu. Nataka kujua kuna connection gani ya Yeremia na Danieli? Kwani walijuana? Wanajuana aje? Riu gikamutaririe ni uhoro wa unabii. Na no nginya muthika hora tondu no igwe ni andu aria mathomete mabuku mariku. Chinua Achebe, Bwana asifiwe sana. The River and the Source, Kitumbua kimeingia mchanga, Mustahiki Meya, Damu Nyeusi, Kifo Kisimani. Bwana asifiwe sana. Uguo no nginya umuthika hora nigetha umuiguithie na ona nigetha ndi uhoro wa Ngai. Tondu nakijira hiyo maneno naongeanga ya Mungu inakuanga tamu. Hiyo history iko sawa kabisa. Sasa kuna swali moja nataka kuuliza kuhusu Yeremia na Danieli. Juu umekuwa ukitanja, sikia kwani alafu wakafanyaje? Lugimwira Yeremia ni yarathite uhoro wa Danieli. Ni aritie uhoro wa Nebukadnezaru. Haria Yeremia akinyirie wira woirwo ni Danieli. Na ti kuhanda ahandire offer. Danieli ni guthia thire ikunjo-ini agikora miaka 70 haria yathiragira. Akiingira mahoya-ini thiku 21 nigetha Ngai aririkane kigongona. Bwana asifiwe sana. Agikora gwatahitwo gatahwo nginya thĩnjĩri Ngai. Ni amenyaga gwiciria kwa ari kamwana kanini by then. Ngai ni atuteithire tuguthwo mundu ucio wothe kahora nigetha ciana ta ici ciena interest ikanyita. No ndakwira uririkane mena ciuria ndito tondu nona ni Mustahiki Meya no igua. Na mena mitwe miumu tondu ni mathomete uhoro wa Kifo Kisimani. Ni uthamaki ukiruirwo, mundu akwiria akiruirira uthamaki. Bwana asifiwe sana. Wewe na riu ni kuhehete Nebukadnezaru muthamaki wa Babylon ndungata yako mabũrũri maya mothe niguo magie watho-ini wake. Nitonyitanira magie watho-ini wake. Na magie watho-ini wake ona cio nyamu cia githaka ni ndimuhete imutungatagire. Na gwiciria ni wona uhoro ucio wega wa gutungatirwo nginya ni nyamu. Na haha aratungatirwo ni nyamu, haha hagwetwo nyamu Yeremia wagweta Nebukadnezaru atungatagirwo ni nyamu. Ni hari undu mwe ndeciria ritikuga ndirecirie. Ni tukwenda gutwiria muno riria mundu ogwetwo Nebukadnezaru atwikire nyamu athie githakari. Athikagirwo ni tondu hihi wa kiugo giki. Tondu gutire handu heritwo ni aharirwo ni muruthi, ni ahumururirwo ni mbogo. Gutire handu heritwo uguo no arangagirwo ni Ngai wa iguru. Urangeri wake wari mwega. Security yake yari njega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ mũtugi mũno. Nyamu imutungatagire. No urarathirwo gutungatirwo ni nyamu ri tondu gaka ni kanua ka Ngai. Ici ni ciugo ciumite kanua-ini ka Ngai ikagererio hari munabii wa Ngai witagwo Yeremia. Kugerera roho-ini mutheru wa Ngai uria ugiragira anabii a Ngai uhoro ngoro-ini ya Ngai. Mwathani arotuiguirira tha muno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, tathikĩrĩria igwĩra-inĩ ya mũgwanja na tũgũthoma ya mũgwanja na ya kanana nigetha twambe tũcoke ibuku-inĩ rĩa Danieli. Na ngwĩciria my son nĩ aigua ũhoro ũcio. Nacio ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamũtungatĩra na itungatĩre mũriũ, ona mwana wa mũriũ.
haha harĩ ndĩrenda mwĩke research na ũhoro ũcio nĩ ndĩrarĩ ndĩmwĩre ira ndĩrariganĩrwo ũhoro wa mothamaki maya mana, nacio ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamũtungatĩra na itungatĩre mũriũ ona mwana wa mũriũ o nginya ihinda rĩrĩa rĩtuĩrĩirwo bũrũri ũcio wake rĩgakinya, na hĩndĩ ĩyo ndũrĩrĩ nyingĩ ona athamaki anene nĩ makamũtua wa kũmũtungatagĩra arĩo. Athamaki mamũtungatagĩre, anene nĩ makamũtua wa kũmũtungatagĩra arĩo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tatiga kũnyitithania mũno laini igĩrĩ Sara ikĩra ĩmwe nĩgetha tũtemwa tũu tũnene hanini, kĩra laini nyanya ĩ iki na Ngai witũ amũrathime yone thĩkari ũguo. Nacio ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamũtungatĩra na itungatĩre mũriũ, first son na mwana wa mũriũ. Mũriũ wa Nebukadnezaru etagwo atĩa? Mwana wa mũriũ ũyũ wandĩkĩirwo Menemene Tekel etagwo atĩa? O nginya ihinda rĩrĩa rĩtuĩrĩirwo bũrũri ũcio wake rĩgakinya. Ũguo nĩ ihinda ũthamaki ũheagwo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ta rĩu rĩ, reke tũhũthĩre bamĩrĩ iria tuonete igĩathana bũrũri-inĩ wa Kenya na matingĩtũhũra tondũ tũrĩ ũrutani-inĩ, ona no tondũ wa ũtugi wa Ngai. Our first president agĩathana, ũthamaki ũgĩthiĩ kũrĩ the late Daniel Toroitich arap Moi, ũkiuma hau mũndũ wa kerĩ, mũndũ wa gatatũ agĩkorwo nĩ Emilio Mwai Kibaki, wa kana no wacokire harĩ ũthamaki wa kĩambĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgũthoma kĩrĩa gĩtũmaga ũthamaki ũcokio ũthamaki-inĩ, na nĩ tũgũthoma kĩrĩa gĩtũmaga ũthamaki ũtunyanwo na hinya, tondũ nĩ kũrĩ andũ matarĩ a gwathana ta Saũlũ. Saũlũ ndarĩ mũthamaki wa gwathana, nĩ wa gwĩtio nĩ andũ, na thamaki agwĩtio nĩ andũ rĩ kaingĩ nĩ moranagwo na Ngai na nĩ metuaga anabii. Ũririkane na Saũlũ kwĩ hĩndĩ athire agĩkora kũndũ kũrathiũmwo, onake agĩthiĩ andũ makiuga ũrĩa nĩ Saũlũ mũrũ wa Kisu, ambĩrĩirie kũratha laini ya Jehova linaelaika raya haya akĩratha no arigĩrĩirie atĩa nginya andũ makona mũndũ ũcio nĩ mũndũ wĩ raini-inĩ ya Ngai, Saũlũ. Na andũ nĩ matahagwo nĩ thiomi mũno, na andũ nĩ matahagwo nĩ Bibilia mũno. Haleluya. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno atĩ ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamũtungatĩra, na Ngai akoiga kũgerera kanua-inĩ ka mũnabii Jeremia na itungatĩre mũriũ. Nĩ Ngai woiga ona mwana wa mũriũ. Nĩkĩ gĩatũma gwĩkwo ũguo? Nĩgetha ihinda rĩrĩa rĩtuĩrĩirwo bũrũri ũcio wake rĩtuĩke rĩa gũkinya, na hĩndĩ ĩyo ndũrĩrĩ nyingĩ ona athamaki na anene nĩ makamũtua wa kũmũtungatagĩra arĩo. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũyũ wa ũtungata ũyũ nĩ tũkwenda kũmenya nĩ ũtungata ũrĩkũ, tondũ nĩ ndĩraũringithania ona gũtuĩka nĩ ndageretie kũgerera ho meciria-inĩ hanini na ũhoro wa ũrĩa Suleimani atungatagĩrwo. Ũkaruga mũndũ gwĩtwo Suleimani rĩ, nĩ watũmire ũtungata wake ũkorwo wĩ wa igũrũ mũno.
na ukonaga andu maroima miena na miena guka kuona Suleimani arĩaga atĩa, ehumbaga atĩa, na gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, he mũndũ ũmwe wake warĩ mũtheru mũno wa wĩra. Athamaki moka meciragia nĩwe mũthamaki Suleimani. Andũ a wĩra Mwathani arogocwo. Nĩ wega gũtheraga gũkĩra gĩtonga sometimes, though ũgaũci confuse, ũgacikĩria confuse. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ niĩ ndatũire njĩraga andũ atĩrĩrĩ, na andũ aitũ nĩ moĩ ũguo, atĩ niĩ ingĩandĩkwo wĩra wa ndereba, ndatũire njugaga ũguo, ingĩthera kũrĩ gĩtonga kĩu, na nĩ gwaikarire ũguo. Wĩ professor yagĩre maũndũ manene, tũgwĩkĩraga makuo oversize manene na magambuti ũtũre na maratũ kĩrĩa, theragwo na gũkĩra gĩtonga gĩakuo. Nawe Mwathani arogocwo, na nguo icio wĩhumba, Ngai agacihumba riri na agacihe gwĩtĩkĩrĩka. Ũyũ akinyĩrĩirwo lebo nginya gũtungatagwo nĩ athamaki arĩa angĩ, anene arĩa angĩ makamũtungatagĩra. Nĩ ũrĩa riri ũingĩhire, tondũ ũthamaki wa Nebukadnezaru warĩ wa kũrathimwo nĩ Ngai, na nĩ ũiguo kwanja araheo ũthamaki na agacoka agetwo ndungata ya Ngai. Ũguo riri wa ũtungata, riri wa Musa, riri wa ũthĩnjĩri, na nĩkĩahotaga gũtaha thĩnjĩri Ngai, ti atĩ ahotaga kũmataha nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, tondũ nĩ confirmĩtwo as a servant of God. Hallelujah. Can somebody say amen? Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, nĩ confirmĩirwo igũrũ. Na rĩu ũthamaki ũyũ ningĩ nĩ werekerio kũrĩ mũriũ, ona gũtuĩka mũriũ nĩ ekire maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova. Ũma nĩ atĩrĩrĩ, niwe waremirwo nĩ kũmenyerera. Nĩ tuona rathimo na irathimo, tũkaremwo nĩ kũmenyerera irathimo citũ. Ta rĩu ta wĩcirie ũhoro wa mũthamaki Jehoiakini rĩrĩa atarũrire gĩkũnjo kĩa mũndũ ũyũ gwĩtwo Jeremia, kĩrĩa kĩandĩkĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo Baruku. Kiugo kĩa Ngai kiugaga mũriũ Koni niwe warĩ oyo thamaki, no nĩ tondũ wa gĩko kĩrĩa ithe ekire, nĩ tondũ wa ithe kũnyarara gĩkũnjo kana kiugo kĩa Ngai, tondũ gĩkũnjo by then nĩyo yarĩ Biblia ya mahinda macio. No menye Jeremia nĩ erutanĩirie kwandĩka ibuku rĩake. Bwana asifiwe sana. Na nyonaga tarĩ ibuku rĩa macakaya na rĩrĩ rĩa Jeremia, kũrĩ maũndũ andĩkĩte maritũ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩgĩtarũrwo nĩ mũthamaki Jehoiakini, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, akĩrĩcina, na nĩtũthomete ũhoro ũcio mũno. No rĩrĩa rĩcinire, ũthamaki ũkĩeherio mũciĩ kwa mũthamaki Jehoiakini. Mũriũ ũrĩa warĩ wa irigithathi wetagwo Koni niwe warĩ athamake, no ndathamakire. Ũthamaki ũgĩũka mwena ũngĩ, ũgĩũka moko-inĩ ma mũthamaki wetagwo King Sedekia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũyũ arathimirwo ũthamaki, no ũthamaki nĩ woka moko-inĩ ma mũriũ. Mũriũ nĩ eka maũndũ marĩa marakenia Jehova. Twanehokerwo maũndũ manene ariũ na arĩ ithe witũ na magatũkinyĩrĩra, no tũkaga kumĩrania ngoro na Ngai, maũndũ macio magatweherera. Ona aciari aku mana thigina mũno na makanoga mũno magĩgũthomithia na makagũra mĩgũnda na nyũmba nyingĩ, ũmũthĩ ũyũ ũkomaga mũtaro tondũ indo icio nĩ wendirie ciothe. Ti kwĩhokerwo ũtehokeirwo kĩndũ nĩ mũciari, nĩ kũremwo waremirwo nĩ kũ-maintain. Ta rĩu nĩ kũrĩ indo mũrenda kwendia cia mamu wanyu na baba wanyu, mũtigaitange mbeca icio. Mbeca cia tĩri nĩ icoke tĩri-inĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, ndikane tũratwarana. Ũguo rĩ, ti kuga ũthamaki wa Nebukadnezaru nĩ wathatire athenga gĩtĩ-inĩ, ndwathatire. No woka moko-inĩ ma mũriũ, no tũgũkinya hau na tũthome na tũigue ũrĩa mũriũ ekire na wĩra ũrĩa arutire, kana nĩ ekire maũndũ marĩa monagwo marĩ mega nĩ Jehova. Ta rĩu nĩ kũrĩ andũ matarĩ wĩra marutaga, no kwendia indo cia ciari makarĩa. Ciana ciaku ikarĩa kĩ? Ũtũraga ũkomete gĩtĩ-inĩ wetereire ploti ya thoguo wendie.
ti kwĩhokera ũtehokeirwo, nĩ wehokeirwo, no nĩ wanyaririre mĩgũnda ya thoguo, nĩ wanyaririre ngari cia thoguo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na nĩ wega aciari kũmenyeria ciana ũhoro wa gũkoragwo makĩrutĩra wĩra meyethere indo ciao, ti kũmwĩtaga kababa hau na kamami. Ngai arotũteithia. Ũguo Ngai agĩathana atĩ ũthamaki ũyũ gũkorwo moko-inĩ ma Nebukadinezaru na ũkorwo moko-inĩ ma mũriũ na mwana wa mũriũ. Haya, kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake, na kiugo kĩa Ngai ũrĩa twendete ithuothe, na ũmũthĩ tũrĩ thĩinĩ wa mũrata wa Ngai. We wĩna hau ũguo kwa John Gĩthirĩ, we nĩ ndĩrakuona ũmũthĩ twĩna haha. Na nĩguo wakinya atĩrĩ, atĩ andũ a ndũrĩrĩ, atĩ andũ a rũrĩrĩ o ruothe, ona kũndũ o guothe kũrĩa gũthamakagwo nĩ mũthamaki, arĩa makarega. Ũmenye haha nĩ harekererio nginya prophecy ya Kĩrumi. Arĩa makarega gũtungatĩra Nebukadinezaru mũthamaki oro ũcio wa Babuloni, na marege gwĩkĩrwo mũtĩ wa ngingo nĩ mũthamaki ũcio wa Babuloni rĩ, rũrĩrĩ rũu nĩ ngarũherithia na rũhiũ rwa njora, ona ng'aragu, ona mũthiro, o nginya hĩndĩ ĩrĩa ngarũninithia na guoko gwake. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Niĩ ndiũĩ hinya ũyũ waheanagwo nĩ Ngai warĩ wa mũthemba ũrĩkũ igũrũ rĩa Nebukadinezaru, nginya kĩrumi gĩkarekererio kũgerera kanua-inĩ ka mũnabii Jeremaya. Maandĩko makoigana nĩ gũgakinya atĩrĩ, rũrĩrĩ o ruothe, Gĩkũyũ, Kalenjini, Jaluo, Baluya, Embu, Mĩrũ, Maathai, rũrĩrĩ o ruothe, ona a kũndũ o guothe kũrĩa gũthamakagwo nĩ mũthamaki, arĩa makarega, arĩa magakorwo marĩ opposition leaders, arĩa makarega gũtungatĩra Nebukadinezaru mũthamaki oro ũcio wa Babylon, na marege gwĩkĩrwo mũtĩ wa ngingo. Mũtĩ wa ngingo rĩ, he hĩndĩ mũndũ gwĩtwo Esau athaithanire mũno hĩndĩ ya kĩrathimo gĩa ithe, rĩrĩa arathimire mũndũ gwĩtwo Jakubu, mũndũ gwĩtwo Isaac, akĩrathima Jakubu mũriũ kũgerera harĩ wara wa nyina. Atumia Mwathani arogocwo, na no inyuĩ mwaciarire mũhonokia. Nda cianyu no cikuaga Esau na Jakubu na mũhonokia. Ngai witũ aromũrathima. Akĩmũria baba, kiugo kĩu nĩ ndĩgĩthomaga ngarikĩra mũno, na ngaigua gĩkĩndanga rĩngĩ meciria. Mwana arathaithana, arathimwo nĩ ithe, no kĩrathimo nĩ gĩthire. Maandĩko moigaga Isaka akĩra Esau, rĩrĩa ũkanogio nĩ kĩana gĩa icoki rĩa ngingo, rĩrĩa wĩkĩrĩtwo nĩ mũrũ wa nyũkwa warĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ haha tũrĩ, mũtĩ wa ngingo, atĩ na marege gwĩkĩrwo mũtĩ wa ngingo nĩ mũthamaki ũcio wa Babylon rĩ, makĩohwo kĩana gĩa icoki. Mũtĩ wa ngingo wĩkagĩrwo ngingo ng'ombe rĩrĩa ĩkĩrĩma, ĩrarĩma, na mũnyiti wa icembe rĩu rĩrĩa rĩrarĩma na mũraa ũcio, na mĩtĩ ĩyo ya ngingo ĩkĩrĩtwo ndegwa kana ndigiri, angĩhũra hanini, mũgũnda ũcio nĩ ũtigagwo na icigo itarĩ neme. Mũtĩ wa ngingo ti kĩndũ gĩa ithako. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũgũkorwo na igongona rĩa kuohora andũ macoki marĩa mohetwo ma mĩtĩ ĩno ya ngingo. Esau
oragia ithe atĩ baba nyonaga twarie kĩrĩu, hakuna karathimo kengine kadogo kamebaki, hata kadonyere, hata kadogo hakuna. Yani umepatiana yote, mugunda ni uneanire wothe, kirathimo ni uneanire giothe baba. Ciugo icio cieruo reke ngwire ni kuri ciana itari cia kugaya aciari ao, na kwanyu umenye no hatagiririo mugunda-ini tondu ni wa muhiriga wa Mũrabii. Bwana asifiwe sana. Muhiriga wothe wa muthĩnjĩri Ngai Mũrabii, ona irio nĩ igayagwo kariganĩra. Haiya kauma gũkũ na wĩ waku na ng'ania mũmirikana ndarĩte. Ndiũ kana nĩ ũrĩ wekora hatĩka-inĩ ĩyo ũgakora irio nĩ ikũgaĩtwo na ndũkũririkanagwo nginya na mamwanyu na baba wanyu, ningĩ magacoka ningĩ kũrutithia nginya ageni arĩa megũcerete kuoya. He mwanake wakwa ũriganagĩra ũguo, noguo Daudi ariganĩrĩte rũru. We nĩ ũtiganu waku na Daudi nĩ gũkorwo ndũrĩ gĩthaka, ũrariganĩra thaburia-inĩ ya nyũkwa na thoguo. Ningĩ tũirio tũkambĩrĩria kũgaywo. Niĩ ndigayaga, kwĩ hĩndĩ nderitwo tũgayaga, kwĩ mũgeni woka, niĩ ndigayaga. Ndikae kugaya uthĩnjĩri wakwa. Bwana asifiwe sana. Na ti ũru gwĩ ciana iriganagĩra. Taguo no ngĩrora kwanyu mũciĩ kwĩ mwana wanyu ũtoĩkaine, gakoragwo na mwana ũcio ndoĩkaine atĩ nĩ your brother, na kaĩ athomagĩra kũ, na thomeire o kũrĩa mũthomeire, akũrĩire o kũrĩa mũkũrĩire. Esaũ agĩthiĩ akĩũria ithe, gũtirĩ karathimo kangĩ gatiganĩte, gũtirĩ kĩrathimo kĩngĩ gĩtigarĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Gĩkĩ nĩ kĩrumi kĩarekererio nĩ tondũ wa ũthamaki, atĩ nginya rũrĩrĩ rũrĩa rũkarega gwathĩkĩra Nebukadinezaru take gũcokerera-inĩ ya kanana. Na nĩ gũgakinya atĩ andũ a rũrĩrĩ o ruothe, ona a kũndũ o guothe kũrĩa gũthamakagwo nĩ mũthamaki, arĩa makarega gũtungatĩra Nebukadinezaru mũthamaki oro ũcio wa Babylon, na marege gwĩkĩrwo mũtĩ wa ngingo nĩ mũthamaki ũcio wa Babylon-rĩ, rũrĩrĩ rũu nĩ ngarũherithia. Haha hena ũhoro, na makaherithio na rũhiũ rwa njora. Atĩ nĩ ngarũherithia na rũhiũ rwa njora, ũcoke ũhũrwo na ng'aragu na mũthiro. Kwaga gwathĩka tu, kwaga gwathĩkĩra kĩrĩa Ngai ambararĩtie, na kwaga gwathĩkĩra kĩrĩa Ngai anenehetie, ona ng'aragu na mũthiro, o nginya hĩndĩ ĩrĩa ngarũninithia na guoko gwake. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ũcoke ũthiĩ ũguo ũtakĩhuruta, ũkore mũndũ ũgwĩtwo Nebukadinezaru na rũhiũ agũtinia mũtwe tondũ mwathĩkagĩra. Atĩ ngarũninithia na guoko gwake, na nĩ Jehova ũroiga, mwene ũhoti, mwene thĩ, mwene hinya, mwene kũgaya ũthamaki. Niwe wagaya hinya ũyũ wothe moko-inĩ ma Nebukadinezaru. Bwana asifiwe sana. Ũguo ona wona Nebukadinezaru agĩkinyĩra nginya na gũikia Shadraka na Meshaki na Abedinego mwaki-inĩ, arĩ na hinya ahetwo nĩ Ngai, no guũrio wake warĩ na ũhoti mũnene mũno, tondũ nĩ athiaga koima ũkaru-inĩ wa Ngai. Rĩngĩ akagũrũka rũcinĩ thaa 7 akahona meria ndawa, hwaĩ-inĩ agakorwo e mũhonoku, rũciũ ningĩ akagĩa na maũndũ ma mbũkĩrĩra, akarota kĩroto na nĩho tũrĩ, akona kĩoneki gĩkĩ gĩkamũrigithia, roho wa mbũkĩrĩra ningĩ ũkamũkora, agatua nĩ ekũragana na agatua nĩ ekũninana. Akera mũndũ wetagwo Elioku warĩ wa nyũmba yake, andũ aya othe nĩ maninwo,
andũ arĩa othe ogĩ Babuloni nĩ manino. Na hau niho hekũgĩa na connection na mũndũ ũgwĩtwo Danieli na Elioku. O rĩrĩa anake acio mahingĩrirwo marutwo nginya thiomi cia kũu, marutwo nginya mĩrĩre ya hũma na iciko, o makĩrega methambaga moko makarĩa maboga na manyeni, maigĩrwo ndibei hau ya mũhihano na ya mũthondekano na njohi ya mũtu na mbutha ciothe ciaikaraga kũu, o makanyua maĩ, maigĩrwo nyama hau makarĩa maboga ma gĩthaka. Ndio ndiyo kana kwarĩ spinach. To spinach no mboga ya mũciarithanio. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Hallelujah. Ũguo hinya ũrĩa wothe warĩ na Nebukadnezaru ahetwo nĩ Ngai thĩinĩ wa Jeremia 27. Ũngĩthoma yothe nĩ ũkũigua nĩ ũkũigua ũhoro mũritũ na ibuku rĩrĩ rĩa Jeremia 20 no hau nĩ kĩrĩa nĩ 28. Hallelujah. Nĩ ng'aragu. Reke tũthomere-inĩ ya kenda tũrĩkie. Atĩ no rĩrĩ, ha ũhoro wanyu inyuĩ-rĩ, tigai kũigua anabii anyu ona kana andũ anyu arĩa maragũraga, kana aroti anyu a iroto, kana andũ anyu arĩa meciragia ũhoro wa kũgambĩrwo nĩ nyoni kana ago anyu o acio mamwaragĩria makoiga atĩrĩ, mũtirĩ hingo mũgatungatĩra mũthamaki wa Babuloni. Ũcio rĩu ũhoro wacokio kũrĩ mũndũ wetagwo Hanania, your friend. Boyfriend gaka gegwĩtwo Hanania rĩ, nĩ hakananio ũhoro wako haha no andũ matinataũkwo, tondũ ngĩthoma kuma haha nginya 28 nginya 29 nĩ ũgũkora ũhoro wa mũndũ wetagwo Hanania, nake nĩ ũkũmenya mũnabii wa mathara. Bwana asifiwe sana. No ũhoro ũcio wa ũkĩario nĩ Ngai kũgerera kanua-inĩ ka Jeremia, na andũ nĩ makanĩtio mũtikaigue Hanania tondũ nĩ mũgũkua, onake no egũkua. Na nĩho haha ũhoro ũyũ wambĩrĩria. Ngai witũ arotũteithia. Boyfriend gaka gegwĩtwo Hanania rĩ, gokĩte na thuti na tai na suspender koheire haha. Bwana asifiwe sana. Na botai nĩ kamũndũ ofaniwe no nĩ twerwo tũtigakaigue kana tũgathikĩrĩrie na tũtigetĩkie maroho kana andũ a kũgambĩrwo nĩ nyoni. Bwana asifiwe sana. Tũtigetĩkie andũ arĩa maragũraga na andũ arĩa mahenanagia. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno na Ngai witũ atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Karaigua atĩ andũ marohwo kĩoho nĩ kĩa mĩaka 70, gagoka gakarengera andũ mĩaka 68, gakaheana ofa no mĩaka 2 muohoro mume ũkombo-inĩ, na tondũ nĩ kwerĩtwo ũrĩa wa gũkakararia na kwaga watho, kwaga gwathĩkĩra mũthamaki Nebukadnezaru nĩ gũkua gakua. Ũguo mũndũ ũyũ ndangĩaikarire. Nĩ ngũkahe mũndũ ka boyfriend gaka, ngũgethera mũndũ haha online. Bwana asifiwe. No ithuĩ tũtikwenda andũ marakua na andũ marakararia uge wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo gĩkuũ gĩake kĩoimĩte haraihu, kĩoimĩte o ũrathi-inĩ wa Jeremia.
na haha thutha. Bwana asifiwe sana. Guko uguo na hena mwihitwa munene wa Ngai na kiguthuko ati ni nie ndombire thĩ na igũrũ. Uguo Ngai ũyũ ndabatie gũkarario. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ ndoragio kĩũria. Hallelujah. Ciĩranĩro ciake nĩ cia ĩ na amina, na ũrĩa oiga nĩ oiga. Ugai ameni. Mũtikĩreke ũmũthĩ tũkĩiganwo nĩ kĩu ĩ. Tiũĩ kana nĩ wathoma. Tiũĩ kana nĩ harĩ ũndũ waigua. Kei tũhoe. Ngai nĩwe ũtũmaga hinya waku wonekane. Nĩwe ũkinyanagĩria wega waku. Nĩwe ũkinyanagĩria ciugo ciaku. Nĩ thengio nĩ gũtũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũgatũhe ũhoti wa gũthoma kiugo gĩaku na tũgakwenda mũno Ngai. Na ũgatũrũĩrĩra mũno na ũgatũhotanĩra mũno mũrĩithi ũrĩ tha. Ũndũ ũyũ nĩ ũtũrũragĩra tũgĩa kũwaria. Tondũ nĩ tũũmeretie wĩ thĩinĩ witũ. Nĩ thengio Ngai tondũ nĩ ngũrutana ũrutani ũyũ ũrĩa ũkũhotithia. He roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku na ũreke andũ aya manyite kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Ũheaga kiugo gĩkĩ no ũndũ wa kũnyenda na no ũndũ tu wa kũnjiguĩrĩra tha. Hinya ũyũ nĩ waku na ũhoti nĩ waku. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai. Njiguĩrĩra tha na ũnyite guoko arĩwe. Hotanĩra mũrĩithi ũrĩ tha. Hotanĩra mũrĩithi ũrĩ hinya. Hotanĩra Ngai mwene thayũ. Njiguĩrĩra tha Ngai mwene hinya. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhoti waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhete roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũgatũhe ũtaũku ona ũkahe memory njega. Ona ũkahe athuri a memory njega na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ithuĩ nĩ tũgwathĩkĩra kiugo gĩaku na tũtirĩ hĩndĩ tũkũgambĩrwo nĩ nyoni atĩ nĩ twaragũrĩrwo. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ. Ona tũtikuma Hanania thutha. Tondũ nĩ ugĩte ũrĩa ũtegwathĩkĩra uge wa mũthamaki arokua. Tũkuma kiugo gĩaku thutha kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Ciugo ici nĩ ikoragwo ciĩ nyingĩ mũno cia kwaria, no nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ ũtũheaga Ngai kĩgongona kĩa ma. He mahinda mega na maiganu no ũndũ tu wa kiugo gĩaku. Ndutane mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa kiugo gĩaku gĩtariĩ. He andũ aku kũnyita na gũtaũkwo nĩ tondũ wa mahinda marĩa tũrĩ. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai, twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa mangĩruta indo ciao cia kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ. Ngai kĩgongona kĩa ma tondũ nĩ ũtũũraga muoyo. Rathima wĩra wa andũ aya. Rathima biacara ciao, rathima mĩciĩ yao, eheria mĩrimũ thĩinĩ wao. Ngai tondũ nĩ ũrĩ hinya nĩgetha magũtungatĩre na indo ciao ikũgocithie na igũteithie. Arĩa magarũrũkire na arĩa mathire magĩtũtiga, Ngai kĩgongona kĩa ma marĩ moko-inĩ maku, no wĩra wa moko maku. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya, Ngai kĩgongona kĩa ma ndũkanacirithĩrie mũndũ ũndũ. Mũndũ wanaheana karamu kĩgongona-inĩ gĩkĩ, mũndũ wanaheana ciringi 5 kĩgongona-inĩ gĩkĩ, we wĩ Ngai. Mũririkanage na mũtoranĩrie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega
na mũgĩe na wega na ũtugi wa Ngai. Tuthiĩ na mbere na kũririkana mweri 7 na tuthiĩ na mbere na gwĩkorwo tũkĩhoera mũthenya ũcio na twĩtĩkie Ngai nĩ ekũrũĩrĩra kanitha wake. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye. God bless you. Korintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ugekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima.